Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia. Kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno. Ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na anyuaga njohi. Ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, Ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba. Wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura, ũkandura, ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya, Ngai wĩ mũhihinyi, Eni Ngai, wĩ mũthondeki, Oh. wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩniũĩ Nĩũhihinyĩte, ũthondekete, nĩũthondekete, ũkandura, ũkandura, ũkandua Ngai Hallelujah. kĩrĩa ũngĩenda. Hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai, wĩ mũhihinyi, Ngai, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, Ũguo nĩguo, nĩguo ndagũtua. tondũ harĩ niĩ Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, nĩũthondekete, Jehova, ũkandura, ũkandua Ngai Ĩrorenda, o kĩrĩa ũngĩenda. we Ngai wĩ mũhihinyi, mũthondeki wa wĩ rĩũmba, mũthondeki, maũndũ wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Tarora, Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, Oh, ũkandura, ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. ĩ mwako waku. Ũkandura, ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura, ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũcinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkwĩra mũno, nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra na ũririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndahoya ũnyonekanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Tũrũĩrĩre rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ cianohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa magũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire, no kĩũndũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku. Ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ o wothe akoragwo akĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa ma ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, Nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio, nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani Jehova, nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani, ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongorie arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre arĩ we no tũmenyerere arĩ we nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte ma kwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ. We ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi igakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya. Na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. manyu tondũ nduma nĩgũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩmagwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio Ehakuhe mũhikania nĩaroka nĩarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani e hakuhĩ gũka kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Nĩ gũkena nĩ kũmenya ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno twĩhokerwo nĩ Ngai nĩgetha tũmwambararie na tũmũtungate. Twĩhokerwo nĩ Ngai nĩgetha tuge nĩ mũtheru na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũrĩ o kũrĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma rũcinĩ, ũkehokerwo na niĩ ngawĩhokerwo nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Arĩa marĩ mĩena na mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rĩrĩa haha thikĩrĩirie nyĩmbo mũndũ nĩendaga kwamba gũthikĩrĩria rĩmwe na gũthikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. To mahoya kukukuku na rwĩmbo kukukuku rũrũgwo mbuguĩro ikaga, nĩ rwendaga mũbango. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũtũhe rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Kũrĩ andũ maraire maruo-inĩ, kũrĩ andũ maraire mathĩna-inĩ, kũrĩ andũ maraire na mĩtino mĩũru. Bwana asifiwe sana, na mathĩna matiganĩte. No Ngai witũ we nĩ akũgitĩrĩte, we nĩ akũmenyereire, niĩ nĩ amenyereire, na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwambararia Ngai na kũmũtĩĩa na kũmũgoca. Ũtanaingĩra wĩra-inĩ waku kana ona ũgĩthiaga na mbere na wĩra waku, nĩ wega kwambararia Ngai na kũmwĩhokera ũtũũro waku wothe, maũndũ maku mothe, na ũgĩe na ngwatanĩro njega na ũtatũ mũtheru. Mwathani arogocwo. Tagĩa na ngwatanĩro njega na arĩa mũraruta wĩra nao. Angĩkorwo nĩ mũrahĩtanĩtie mũthenya wa ira rĩ, ndũmohere na ũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. Na ũcokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo Ngai nĩ akwĩhokera mũthenya ũngĩ wĩna mĩhũmũ, wĩna thayũ, wĩna gĩkeno. Ndũriganĩrwo nĩ mũthenya wa ira, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tondũ Jesu angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndũngĩthiĩ nĩ tondũ wa gũtitikania mĩrigo ya ira. Mĩrekie no mĩyaũre mũno nĩgetha ũtherie ngoro na meciria, na nĩgetha wĩyamũrĩre Ngai. Mwathani aroneneha mũno. Wĩ karibu sana, ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia, na ũrĩ mwanake, na ũrĩ mũirĩtu, ona mwana mũnyinyi, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩgetha tũhote kũhoya hamwe na tũgĩtungataga hamwe, na meciria maitũ mothe tũmanengerane kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũmanengerane moko-inĩ ma Ngai, tũmanengerane ũtugi-inĩ wa Ngai, nĩgetha tũhote kũrongoria Ngai ũrĩa watwĩtire na agĩtũthura. Gũkũ gwitũ na mabũrũri mamwe ma mamwe rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũtukũ na nĩ hĩndĩ kũrakĩa, na andũ nĩ mathiaga makarota iroto itiganĩte, andũ nĩ mathiaga makarĩrio na mĩgambo ĩtiganĩte. Iroto ciothe ũrotete cia kuma kucimu, na iroto ciothe ũrotete cia gũkũguoyohia kana cia gũgwĩkĩra guoya cia kuma kwa ngoma, nĩ twaciharagania. Mĩbango yothe caitani arabanga nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa wara, roho wothe wa maheni ũharĩrĩirio igũrũ rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twaũkĩrĩra na twaũcokia kucimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya meciria maitũ gũthera, Na meciria maitũ marĩ na thayũ. Nĩ njũĩ andũ nĩ makomaga na makarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto. Kĩroto gĩothe kiumanĩte na kũrĩ Ngai, mũgambo waku Mwathani tũma tũũtaũkwo na tũũmenye, tũma tũũkũrane, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndũkaga gũtũmakia ũtukũ, ndũkaga gũtũthumbũra ũtukũ, ũkaga gũtũhingũra matũ nĩgetha ũtũhe ũhoro. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩamũrĩte na tũkamĩtua hekarũ ya Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩnengeranĩte moko-inĩ maku na tũgetĩkia we nĩwe Ngai witũ, na mĩĩrĩ ĩno tũkamĩtua hekarũ yaku. Mwathani, teithia mĩĩrĩ ĩno ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo. O harĩa ũrĩ, ĩtĩkĩra tũnyitanĩre hamwe nĩgetha tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na nĩgetha tũrie rũtha Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai witũ, etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, etĩkĩre kumagarania na gũtwarana hamwe na ithuĩ, etĩkĩre gũikara na ithuĩ biacara-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, etĩkĩre gũikara na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ, mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ, tũmĩnengere mwene hinya, tondũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩyarĩrĩria thĩinĩ waguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwarahũra rũcinĩ rũrũ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ angĩ kwao tũnyitanĩire nao na nĩ mũthenya. Mwathani wa igũrũ, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nyitithania ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ we nĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Meciria maitũ rĩngĩ nĩ mateng'eraga tuona maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na nĩ tũkoragwo tũrigicĩirio nĩ maũru, tũkaga hinya na tũkaga mwĩhoko. No we tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩkĩraga ngoro ici citũ hinya, nĩ ũtũheaga meciria mega na magima na tũkarũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa tũgũkomete nĩ waragia na njĩra ya iroto, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 mũraini wa 14, atĩ amu kwaria Jehova nĩ aragia, amu kwaria Mũrungu nĩ aragia, rĩa mbere na rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ, nĩguo ahingũraga andũ matũ kamekĩra ũhoro. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, warĩkia kwaria nĩ wĩgocithagia mĩario-inĩ ĩno, na waragia rĩrĩa andũ makomete ũtukũ, makomete ũrĩrĩ, nĩguo waragia. Na maga kũigua Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrũmbũragia ũhoro ũyũ. Tũheage matũ ma kũigua ũkĩaria ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ ndaimono itiganĩte, nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual husband, kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual wife. Twĩtigithũkanĩtie na ndaimono cia mĩthemba yothe cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotaga makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na magongona maya Caitani ararutĩra andũ aku ũtukũ na mũthenya, nĩgetha tu amahĩngĩce na amahĩngĩcĩre iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ marotete na nyoka nyingĩ na mĩgambo mĩũru ya Caitani. Twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa wara, tũgetigithũkania na roho wothe wa ũhinga na roho wothe wa maheni, tũgetigithũkania naguo, na tũtirĩ kĩndũ gitũ gĩkũiywo kana gĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotete makĩrutithio mawĩra maritũ mũno nĩ Caitani. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatheria meciria mao, ndatheria mĩkĩre yao ya maũndũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩguo twĩhokete na nĩguo twetereire. Ũtuohore cioho-inĩ ici cia Caitani, ũtuohore iroto-inĩ ici cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ kũrĩ marotete na maroho ma atumia na maroho ma athuri, maroho matiganĩte, tondũ wĩ Ngai. Ndarĩria maroho maya gũcoka kusimu thĩinĩ Wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ twarega kwanangwo nĩ Caitani mahinda marĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndarega kwanangwo nĩ ndaimono, nĩ ndarega gũkuithio mĩrigo nĩ ngoma, nĩ ndarega soul citũ kũiywo nĩ Caitani igathiĩ kũrutithio magongona ma Caitani tũburi-inĩ, ona igathiĩ ikarutithio magongona ma Caitani nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ithuĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ, nĩ tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, nĩ tũĩ we nĩwe thayũ witũ. Twĩ moko-inĩ maku, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Caitani ĩkarutithio mawĩra tũburi-inĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Caitani ĩtwarwo maruga-inĩ ma Caitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũthamaki, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩrĩa, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩnyua na marĩ ikeno-inĩ ciao. Mũthamaki ũyũ ũtũũraga muoyo, ndatharũrũkania maruga mothe ma Caitani, ndatharũrũkania maruga mothe ma ndaimono, ndagatharũrũkania wĩra wothe Caitani ararutĩra andũ aku, wĩra wothe ndaimono iratũrutĩra mũthenya na ũtukũ, nĩ twetigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, thamakĩra meciria maitũ. Jesu, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Angĩ nĩ marutithagio wĩra mũritũ mũno nĩ Caitani, angĩ nĩ mekoraga me maĩ-inĩ, angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ, angĩ nĩ mekoraga me tũburi-inĩ, angĩ nĩ mekoraga makĩaria na andũ ao arĩa makuire. Maroho maya mothe ndamacokia kusimu, ndamatheria meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Caitani, tũgetigithũkania na njemo ciothe cia ndaimono, tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩthambĩtie na ũkamĩtheria na ũkamĩtua hekarũ yaku Mwathani. Twaregana na iroto ciothe cia kuma kusimu, iroto ciothe cia kũrekererio nĩ Caitani, tũtegũcitaũkwo na tũtegũcimenya. Jehova, twĩ moko-inĩ maku. Twetia Roho waku Mũtheru, twetia araika aku matũrangagĩre ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene gĩkeno. Twĩohorithanĩtie Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũgetigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, tũgetigithũkania na wĩra wothe wa Caitani, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ĩrĩa ndaimono ĩbangagĩra andũ a Ngai. Ithuĩ tũrĩ amũre na tũrĩ atherie, na nĩ twĩharĩirie gũtungata Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na mĩĩrĩ ĩno itũ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũtikũinamĩrĩra ndaimono rĩrĩa tũkomete tũhurũkĩte, tũtikũrutithio mawĩra ma Caitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, roho wa wara na wa ũhinga ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ, roho wa maheni ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ. Indo citũ itikũnyarirwo nĩ Caitani na itikũiywo nĩ Caitani. Twaharagania mĩbango yothe yaku Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũgũtũiya maiyo ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, nĩ tondũ tũrangĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrangĩrĩtwo nĩ Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtorania witũ umaga guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũrĩ ohore ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũrĩ atherie nĩ thakame ya Gatũrũme. Caitani ndũkũiya athuri aya maiyo, ndũkũiya atumia aya maiyo, ndũkũiya anake aya maiyo, ona na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgũtũiya maiyo ithuĩ, nĩ tondũ twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũtoranagia, guoko-inĩ kwa ũrĩa ũhotanaga, na nĩwe Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Mũthamaki mũnene wa nene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Jehova Mũthamaki wa thamaki, me guoko-inĩ gwaku, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa kwa warĩ mũthenya makiumagara na makĩhũndũka, kana me mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ ya ũruti wa wĩra wa o mũthenya, matungate ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, marũĩrĩre Mũthamaki wa thamaki, maũre no mehererie meciria maritũ marĩa matitikanĩtie. Jehova, theria meciria ma atumia aya, monie ũhotani nĩ waku. Theria meciria ma athuri aya, monie we nĩwe waragia na nĩwe ũthamakaga, na ũhotani nĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, monie me moko-inĩ maku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Tũririkane no tũhotanĩre. Aria na ithuĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, aria na ithuĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũtikuma njĩra-inĩ ciaku, tũtikuma wega-inĩ waku, tũtikũregenyũka. Mũthamaki wa thamaki, tũgũikara twetereire kiugo gĩaku, tũgũikara twetereire ũtorania waku, tũgũikara twetereire ũhotani waku. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ, ũgatwarĩria na njĩra ya iroto na cioneki, ũgatũkania na njĩra ya iroto na cioneki. Angĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku, tũteithie kũwathĩkĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũteithie kũwathĩkĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa manakararia kiugo gĩkĩ, Mwathani Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha, no macokie njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria wĩra wa ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, Mwathani. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ndatigithũkania studio ĩno na ũru wothe wa Saitani, ona wara wothe wa Saitani, mĩbango yothe Saitani ũbangagĩra wĩra ũyũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ arũgamĩte na akanyitĩrĩra wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ wake. Ndũngĩhota kũworota na ndũngĩhota kũng'aũrania Saitani, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũgũtũra twarĩtie ũtungata-inĩ ũyũ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũhote kwanĩrĩra kiugo gĩaku, tũhote kwaria mũgambo waku, na tũhote kuga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩgocithagie na wĩra waku, wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ, wĩgocithie na ithuĩ. Twĩnyihĩtie mũno tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũkĩenda ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na tũkĩrirĩria ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũtekũhĩngĩca andũ aya meciria, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma andũ aya mohoke kuma ũkombo-inĩ wa ndaimono, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma tume marima-inĩ mariku marĩa tũikĩtio nĩ Saitani. Magongona tũrutĩirwo makĩenda gũtũhotomia, twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Twĩtigithũkanĩtie na ihumo citũ, tũgetigithũkania na kũrĩa tũtuĩtwo na marĩtwa marĩa twĩtagwo, tũkamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Tũgetigithũkania nginya na ndĩra citũ. Ithuĩ tũrĩ a kĩhumo kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ marogane, na arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ magethe mĩano mĩciĩ-inĩ, twaharagania makinya mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaharagania arĩa moimagaraga mathiĩ gũcaria ũrogi na ũhoi wa mĩhianano, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ itũ, arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa mahikĩte gwitũ. Twaharagania mĩonere yao ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa methaga ngai cia mĩhianano nĩgetha tũhotome, tũhatĩrĩrĩke, tũthire, ithuĩ tũtiĩthira, nĩ tũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athuri aya matiĩthira, atumia aya matiĩthira, anake na airĩtu matiĩthira, arĩa marongoragĩrio maũndũ moru matheri. Ndatharũrũkania mĩgambo yothe ĩ rĩera-inĩ, ndatharũrũkania irumi ciothe ciĩ rĩera-inĩ, ndacicokia kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndacicokia kusimu. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ witũ, mahaki mothe mahakanĩtwo kwa ndaimono nĩgetha tũharaganio, tũhukio, tũthire, Ngai wakwa, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndamacokia kusimu, ndamacokia. kũrĩ enemo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya nĩwe ũmohorete, athuri aya nĩwe ũmohorete, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi nĩwe ũmohorete, nĩwe tuohorete nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩwe ũnjohorete nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahitha wĩra ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩndakũinamĩrĩra mũno ngĩneana mawĩra marĩa atumia aya marutaga, ona ngĩneana mawĩra marĩa athuri aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi marutaga. Mawĩra maya marutaga ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩ ma biacara, marĩ ma kwandĩkwo. Jehova, reke ũteithio wonekane moko-inĩ ma andũ aya, nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu, nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ maku. Mawĩra marĩa athuri aya marutaga na atumia marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, Jehova ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ũrĩa aya merirĩirie gwĩka nĩ megwĩka, project iria menacio nĩ ikũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa mararuta wa moko mao ndũkũmaconorithia, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Thigino yao ndĩkũiywo nĩ caitani, ona ndĩkũiywo nĩ andũ arĩa makoragwo mamoheirie mĩromo-inĩ, tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Tharũrũkania wara wothe wa caitani, ũtharũrũkanie wara wothe wa ndaimono, na ũũgĩ wothe na ũhinga wothe wa caitani, nĩ twaũharagania gatagatĩ-inĩ ka mĩrutĩre-inĩ itũ ya wĩra. Indo citũ itikwanangwo nĩ caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ tũkwendete Ngai wa igũrũ, nĩ tũkwendete mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwathani, tũtoranĩrie, tũrũĩrĩre mbara, tũhotanĩre arĩ we, no tũnyite guoko. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana, mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, Uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe njama ya ita tũhotagwo. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Oh. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩ Theophilus TV. Mwĩhokere maũndũ manene na amũtũrie tha-inĩ ciake. Nĩ tũgeretie ithuĩ na nĩ tũremetwo, no Ngai witũ ndaremetwo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgeretie ithuĩ na tũtingĩhota, no Ngai witũ nĩ ahotete. Bwana asifiwe sana. Na o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 na ndĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 18 na tũkwamba gũthoma kamũraini ga 17 nĩgetha andũ manyite harĩa twakinyĩtie, na nĩndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ wega na harĩa twĩrĩgĩte gũthoma. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9:17 twambĩrĩrie hau 17, nĩngwenda gũkũririkania nĩ wega gũikara ũthagathagĩte ngoro yaku Meciria maku ona mwĩrĩ ũyũ waku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega gũikara wĩthagathagĩte tondũ ihinda rĩa gũka kwa Jesu witũ nĩ ikinyu na ihinda rĩa gũcoka kwa mwathani witũ nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya na nĩ ihinda rĩa gwĩkũrana. Tũtigũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ no nĩ tũikare twĩharĩrĩirie twetereire mũthamaki wa thamaki. Tũtiramenya ndagĩka kana ithaa na tũtiũĩ mũthenya kana mweri kana mwaka, no gũka kwa mwathani Jesu Kristo nĩ gũgũkorwo na thĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Rekei tũkorwo ithuĩ tũmenyanĩte na Ngai ũyũ na tũkorwo tũmenyanĩte na ũtatũ mũtheru na tumĩranĩtie ngoro nao. Mwathani arogocwo. Ndacoka na thutha hanini nĩ tondũ wa kĩrĩro kĩa andũ maigana ũna, na nĩ nyendaga gũtigĩrĩra nĩ ndathikĩrĩria mũndũ o wothe thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia mũraini wa 17 nĩ harĩa atumia matangĩkire mũno na magĩthĩnĩka mũno, na nĩ ngenaga mũno nĩ complain kana nĩ kũnjĩra ona kana nĩ kũndara, na tũtingĩkararania nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ ndĩrona no marandirikania nĩ ũgũthoma message ciao haha nĩ wega gũcokera kiugo gĩkĩ. Na twaragĩrĩria ũhoro wa atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Nĩ kũrĩ atumia arĩri mũno, atumia maithori mao makoragwo me hakuhĩ mũno na nĩ athaithi Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe wanjĩrire kwĩ hĩndĩ arĩrĩire bũrũri ũyũ wa Kenya na rĩu arĩ bũrũri wa nanja, mũthaithi Ngai, mũhoi Ngai, mwĩtigĩri Ngai, mũmathia Ngai, na akĩndarĩra maũndũ maigana ũna marĩa mahoeire ihinda rĩu, na akĩndũmĩra nginya ibuku na ndĩti na mathaa, na akĩnjĩra Ngai nĩekire, na aranjĩraga manyitanĩte marĩ atumia atatũ na othe Ngai akĩmehokera gũkorwo marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe me bũrũri-inĩ wa USA, na nĩ twaragia nao mũno na nĩ tũhoyaga nao. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra mũtumia ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩra atumia aya aitũ atĩrĩrĩ, ĩra my sister aya atĩrĩrĩ, matuĩke athaithi Ngai kũna, tondũ aingĩ rĩ matingĩthurwo, matingĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩigua ĩrĩ ndũmĩrĩri ĩna hinya atĩ aingĩ aitũ rĩ matingĩtwo na matingĩthurwo, marũgame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ wa wĩra wa Ngai. Aingĩ aitũ rĩ, ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, aingĩ aitũ metagwo mathiĩ makarũgamĩrĩra ciama, tondũ no mahote kũrũgamĩrĩra kĩama na kĩama kĩu gĩthiĩ wega mũno, no ũtungata-inĩ wa Ngai matingĩoneka. Aingĩ aitũ nĩ metagwo maruga-inĩ na magathiĩ na ndĩrakũhe ndũmĩrĩri ya kuma bũrũri wa USA. Aingĩ aitũ nĩ metagwo maruga-inĩ na magathiĩ makarũgamĩrĩra iruga, na iruga rĩu rĩgathakara mũno, rĩgathakara mũno, no kaigua gũkĩrwo nyina wa ng'anie hau, iruga rĩu rĩtingĩhatana na irio itingĩcura, no nĩ maraga mwĩto-inĩ wa wĩra wa Ngai. Yarĩ challenge, na ti kuga nĩ tũkĩrĩ na mbara, na nĩ ngenaga mũno tũgĩ challenge. Ona nĩ mũndũ angĩ challenge ngenaga mũno. Ĩra atumia aya atĩrĩrĩ, tondũ wĩna chance ya kũmera na nĩ megũkũigua, nĩ matuĩke andũ a gũthurwo ũthamaki-inĩ wa Ngai na monekane, na matuĩke athaithi Ngai kũna. Atumia nĩ mwaigua, kana mũkwendaga njage gũkinyia thamanji yanyu, githĩ ti wega ngĩkinyie kĩama? Rekei tũtuĩke athaithi Ngai kũna, rekei tũtuĩke amathia a muoyo wa tene na tene. Mũtumia ũmwe ũrĩa mũnyinyi ngurubu-inĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ twamathirie mĩciĩ na nĩ yonekire na ingĩ aitũ ĩgĩtũrũrĩra. Mĩciĩ nĩ yatũrũrĩire. Nĩ twamathagia ciana, nĩ tũthiĩte mataneti na tũkoima. Na ingĩ aitũ ciana icio nĩ tũraciona na nĩ magerio, na ingĩ nĩ kĩrathimo. No rekei tũmathie rĩu ũthamaki wa Ngai atumia. Hĩ, ciarĩ ciugo nditũ na cia hinya mũno. Manjĩrire ngĩthoma kiugo gĩkĩ no kĩoneke ta gĩtarĩ kĩhũthũ kana ta gĩ kĩhũthũ, no makĩnjĩra nĩ mũgambo wa maritũhĩire mũno, nĩ mũgambo wa maneneheire mũno. No ngĩwaria rĩ, niĩ ndĩrawaria tondũ nĩ Jeremia 9:17 na nĩho tũkinyĩte. Mwathani arogocwo. Makĩnjĩra gũtirĩ kiugo twaragia tũthomaga. Bwana asifiwe sana. Matanyitaga na magakut. Na makera Ngai teithia atumia aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa nanja, matuĩke agũthaithi. Manjĩrire maithori ma atumia nĩ magarũraga maũndũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩtaga ndungata. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩmwĩtaga ndungata cia Ngai. Nĩkĩo ndĩmwĩtaga arata a Mwathani, tondũ nĩ mũhĩgĩrĩire na mwĩna ũũgĩ wa Ngai. He mũtumia ũmwe wanjĩrire atĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia acio atatũ, na matinda maũndũ maingĩ manjĩtaga gĩthirĩ wa nding'ũri. Wae mũrũ wa nding'ũri, tuokĩte rũraya gwetha indo, tuokĩte gũkũ gwetha indo. Bwana asifiwe sana. No indo iria twethaga rĩ nĩ cia gũthira. Mĩgũnda twĩnayo bũrũri-inĩ witũ, na Ngai nĩ atũhete indo, na nĩ atũhete Ngai. Moigire Ngai ndatwagĩire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kĩrĩa Ngai atatũhete nĩ muoyo wa tene na tene, na nĩguo tũramathia rĩu. Angĩkorwo indo Ngai nĩ atwĩhokeire moko-inĩ maitũ rĩ, angĩkorwo ngari Ngai nĩ atwĩhokeire rĩ, angĩkorwo mĩgũnda nĩ atwĩhokeire rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ atwĩhokeire gĩthomo gĩa ciana na tũgĩthomithia ciana rĩ, na ikĩgĩa na mĩciĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũramathia? Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩaria nao na ngĩkena mũno, na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yaiganĩra. Twaragia nao mũthenya wa Saturday. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9:17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Mwathani arogocwo. Tatara irathimo iria Ngai akũhete, na no ũra complain. Ĩteka mathabu ma rĩrĩ, korwo ndũrĩ bũrũri-inĩ wa rũraya rĩ, Kenya ũngĩraruta wĩra ũrĩkũ? Ta reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ na ti kũhũthia tũrahũthia wĩra o wothe. Tũgũkorwo nĩwe ũngĩkĩrĩ mama mboga kana mama pima. Githĩ ũcio ti ũndũ wa kũgocerwo Ngai, gũkorwo Ngai nĩ akũhingũrĩire njĩra na ũkiumagara? Nĩũĩ tũgũkorwo thabarĩ ĩyo ndĩarĩ yaku. Nĩ Ngai wakũiguĩrĩire, nĩ Ngai wakũiguĩrĩire tha. Nĩũĩ tũgũkorwo rũgendo rũu rũtiarĩ rwaku. Nĩ Ngai wakũhotanĩire. Githĩ ndũkĩgacĩire maũndũ merĩ matatũ? Githĩ ndũkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ? Githĩ ona wakorwo nĩ watutua meciria na nĩ watutua mwĩrĩ ndũteng'eraga hau na ũgagĩthondekwo, no woka wega. Ndũgĩtuĩke mũthaithi wa Ngai ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. Nĩũĩ thabarĩ icio mũthiĩte togũkorwo itiarĩ cianyu. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩrũthĩrĩria akiuga, reke ndĩhokere mũrũ wa ithe witũ ũyũ thabarĩ ĩno. Togũkorwo itũmĩte ũtuĩke kĩgio kũrĩ nyũmba ya thoguo. Togũkorwo nĩ itũmĩte ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ nyũmba yanyu. Ngai witũ arokĩgocwo. Nĩ ũkuonekana ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuonekana kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ũtuĩke ũmwe wa kũmathia Ngai, ũtuĩke ũmwe wa gũthaitha Ngai, ũtuĩke ũmwe wa gũcario na woneke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ o mũtumia ũmwe tũkĩaria nao, ũmwe wanjĩrire maretuaga nĩ ogĩ mũno, no marakorire nĩ ciana irabatara kũrutwo na gũthomithio. Marakora nĩ marabatara ũrutani ũngĩ wĩiga igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa mwamenyete matiramenyete. Gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũiguaga kiugo gĩkĩ, tũthomaga hamwe na inyuĩ, twambararagia Ngai hamwe na inyuĩ, tũgocaga Ngai ũyũ hamwe na inyuĩ. Ngai nĩ amũteithie. Kwĩ hĩndĩ screen ĩno ĩrĩtuĩka nduma wage kũnyona. Kwĩ hĩndĩ thĩ ĩno ĩkũiyũra nduma, ona ũngĩenda kũigua wage kũnjigua. Rĩu wĩna hinya, thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, athĩkĩra mũgambo wa Ngai, athĩkĩra uge wa Ngai. Kwĩ hĩndĩ thĩ ĩno ĩkũrũra tũrigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ, no ndagĩka-inĩ ĩno twĩna matũ ma kũigua, rekei tũigue kiugo kĩa Ngai na tũgĩathĩkĩre. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraria na atumia akũrũ, tondũ atumia acio nĩ akũrũ akũrũ. Atĩ rĩu ũrĩa mũnyinyi ndĩramwĩra nĩ mũnyinyi rĩ, ena mĩaka 55. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũkaigua andũ acio biũ biũ mena kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wao, nĩ maramathia Ngai. Maranjĩrire mamathagia athuri na nĩ mamonire, mamathagia ciana na nĩ macionire. Kĩrĩa matonete nĩ muoyo wa tene na tene. Amen. Kĩũria kĩrĩa marendaga ndĩmũrie nĩ atĩrĩrĩ, atumia, tondũ ndinatũmwo kũrĩ athuri, mũngĩthurwo no muoneke, mũngĩtũmanĩrwo no mwamũkĩre marũa, no mwamũkĩre riboti. Bwana asifiwe sana. No muoneke, atumia marĩraga na kĩgi no moneke. Tomo nĩ arathekirie mũno, twaragia nao Saturday, anjĩrire niĩ ndarĩ mũhahĩ mũno na ndieciragia no ngire no gũkire itarĩtie ciaro ici mũthoni cia Grace Roman, ndietĩkĩtie na ndarĩ mũthekanĩrĩri mũno. Tene ngĩagũthekereire ũrĩre maithori, no mũthĩ ũyũ ageragia gũtumũra ndeto kanua arie ndeto cia mũndũ akaremwo. Ahotithagio kwaria o ndeto cia muoyo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Aranjĩrire nĩ angĩkorwo ndĩ kũndũ ndatengemanagĩra nĩ njuko-inĩ na mĩtheko-inĩ, niĩ ndarĩ mũthekereria andũ, na nĩguo nĩ kũrĩ andũ athekereria andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩguo nĩ kũrĩ andũ athekereria andũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũthekerera onawe ũmake. Na aranjĩrire nĩ arĩ roho wa kũhũrithania atumia arĩa angĩ, atĩ ona ona kũrĩa ahikĩte nĩwe wahũrithanagia, no rĩu nĩwe macokanagĩrĩria, tondũ aranjĩra hatirĩ ũkuĩte, gũtirĩ ũtarĩ na ũira wakwa ngĩhũrithania, gũtirĩ ũtarĩ na ũira wakwa ngĩcokanĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ndĩragĩkena nĩ ũira ũcio, no riboti nĩ atĩ muonekane. Reke tũthomera inyuĩ nĩgetha ũnyite. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga, wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi, atĩ mwetwo muonekane, atumia mwetwo muonekane arĩa marĩraga na kĩgi. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha moke, ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo, nĩgetha onao moke. Atumia acio marĩraga na kĩgi no atumia arĩa ogĩ mwetwo muoneke. Bwana asifiwe sana. Kiugo nĩ mwage maruga-inĩ, mwage ciama-inĩ, no mwetwo thamaki-inĩ wa Ngai atumia muonekane. Niĩ ndinatũmwo kũrĩ arũme, ndĩratũmirwo kũrĩ atumia wenzao. No na ithuĩ githĩ to twakĩiguĩra ho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ ndatharagia mũciĩ wake nĩ gwakakaga, ndamomoraga. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũkamenya mami wa mwana ndanogagio nĩ mwana. Niĩ nĩ ngũikia moko, no mũtumia nĩ arutaga wĩra mũritũ. O ũguo mũrutaga wĩra mũritũ na ũkarũgama, o ũguo mĩkĩre yanyu ya maũndũ ĩtariĩ, o ũguo mũrũgamagia maũndũ manene na makamakia andũ, rũgamai wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na atĩ mwacario gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa ogĩ muonekane, tondũ mũrĩ atumia ogĩ na mũrĩ atumia a magegania. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nĩguo ndĩrekaga mathabu, ngona nĩ ngomaga maita maingĩ mũno kwĩ Reverend Rachel. Niĩ nĩ ngomaga. Ndarĩkia program ĩno tondũ nĩ ngũkĩra thaa 9 ngagĩa na ihoya rĩa kwĩharĩria. Cigĩkinya thinacara ndikoragwo ngĩona, nĩ nyendaga gũkoma mathaa maya merĩ, na ngagĩũkĩra ngakĩnyua gacai, na ndĩreka ndona nĩ matumia nĩ marabatarania mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũkĩra thaa 3 ngeharĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ kanitha-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ngomaga mathaa 2 kana 1.5. Ona rĩmwe no twarie nawe na thimũ ndarĩkia mahoya ma rũcinĩ, nyone nĩ ngũkũhe matũhũhũ, ngakwĩra we reke nyambe ngome, tondũ ndikwenda gũkwĩra ndĩna ng'ombe cigana, ndĩna mbũri cigana, ndĩ toro. Ngakoma. Reverend Rachel akaingĩra thinacara, nĩ ndĩmũthikagĩrĩria, no rĩngĩ nĩ ngũmũthikĩrĩria na mataratoro. Ti hĩndĩ ciothe ngĩkomaga. Haya, gĩkinya thaa 4 ngakiuma nyũmba, we akoima studio, ndekoma rĩngĩ. Nĩ maũndũ marĩa makoragwo maigĩrĩirwo moko-inĩ ma mũtumia, na nĩmo meragwo nĩwe ũhetwo responsibility. Mũtumia nĩwe ũtharagia na nĩwe wakaga. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia atharagia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo atumia mũrĩ a bata na mũrĩ a magegania wĩra-inĩ wa Ngai. No wacario ũũgĩ-inĩ, onekana ũũgĩ-inĩ, wacario mahoya-inĩ, onekana mahoya-inĩ, tũtige kuonekana maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũkĩingĩra kamũra-inĩ ka 18, ndũmĩrĩri yanyu ndiagĩkinyia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Githĩ ndiakĩra atumia wenzenu a bũrũri wa Kenya, na ndera nginya ona arĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maigua, na atumia aya nĩ athĩki, aya nĩ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, aya nĩ megwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, na aya nĩ ogĩ macario nĩ mekuoneka ũthamaki-inĩ. Metwo, haleluya, nĩ megũthikĩrĩria na nĩ mekũigua. Na nĩ mabiũ ona waya rĩ, ũrĩa njũĩ rĩ, macaragia ciana na nĩ monete, macaragia thuri na nĩ monete, macaragia indo na nĩ macionete. Mathiai Ngai. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka 18. God bless you. Mũtikahumbwo kanua na yati, ĩra ya andũ othe Jehova. Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ njũĩ twĩna matũ ma kũigua, nĩ tũkũigua na nĩ tũgwathĩkĩra Ngai. Muonere witũ wa maũndũ rekei ũkorwo wĩ tofauti na muonere wa andũ arĩa angĩ. Mũiguĩre witũ wa maũndũ rekei ũkorwo wĩ tofauti na mũiguĩre wa andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 18. Nao merwo mahiũhe Nĩguo magwate gũtũrĩrĩra, nĩgetha maitho maitũ onamo magwate gũita maithori, onacio imone citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũka maĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũhiũhe ũndũ-inĩ ũyũ ĩ, nĩgetha ona mũhiũhe gũtũrĩrĩra ĩ, na gũtũthaithanĩrĩra ĩ, na gũtũhoera ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa atumia aya tũkoragwo nao ona woro-inĩ ona kanitha-inĩ, atumia aitũ aingĩ nĩ athĩki mũno, na nĩ ngocaga Ngai mũno tondũ kĩgongona kĩanagĩa na atumia athĩki ona nĩ gĩkũraga, na ndĩroiga arũme ti athĩki. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ athĩki mũno, na nĩ mũiguaga, na nĩ mwathĩkaga, na mũtumia angĩyũmia na arũgame wega, mbara nĩ ithiraga na nĩ ihũthaga. Ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete na ũmenyo ũrĩa Ngai akũhete wĩ mwarĩ wa ithe witũ, ũhũthĩre wega. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia angĩrĩra kana angiuga mbu, oigithagia andũ othe mbu, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ta rĩu na ingiumĩra bara ona niĩ thiĩ ngore mũndũrũme ũrahũra mũtumia bara, ona ndiendaga kũmenya nũ ũhĩtĩtie, othe momũkagĩra mũthuri ũcio. Tondũ mbu ya mũtumia nĩ ĩhiũhaga kũiguĩka. Mbu ya mũtumia nĩ ĩhiũhaga kũiguĩka. No Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre. O ũguo tũhiũhaga kũiguĩka maũndũ-inĩ, tũiguĩke ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũiguĩke kiugo-inĩ gĩkĩ, tondũ mũrĩ andũ ogĩ, tondũ mũrĩ andũ mwĩna ũmenyo, tondũ mũrĩ andũ mataũkĩirwo nĩ maũndũ. Tiga gũtinanĩra na maũndũ maku maira, morĩa ũtaroĩ na nĩ ũmenyete ũmũthĩ, ĩkaguo. Ũtũũro wambagĩrĩria hau wamenyera maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Maithori makĩnyũrũrũka ma mũtumia agĩthaitha Ngai, ma mũtumia akĩhoya Ngai, monanagia ruo, monanagia kĩeha, na nĩ monanagia rĩrĩ gũkinya mũico, atĩ ũcio mũtumia nĩ akinyĩte mũico, ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie. Ũcio mũtumia nĩ akinya mũico, ndarĩ ũndũ ũngĩ etereire. Na maithori macio nĩ makinyagĩra Ngai. Maithori maya magĩitĩka nĩ makinyagĩra ũrĩa wĩ hinya. Na oho o ũguo marahũthĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai, noguo mahũthĩkaga ũthamaki-inĩ wa ndaimono, arĩa mateiguĩte na arĩa mateyũĩ. Na nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũrana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũrana maithori ma kuma kusimu na ma kuma kũrĩ Ngai ũrĩa watũmbire, tondũ othe mokaga na njĩra ĩmwe. Na ũngĩkorwo ũtarĩ thithi thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku, ndũngĩtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Ũngĩkorwo ũtarĩ na thamiri ciĩ muoyo, ndũngĩtaũkwo nĩ maũndũ maya. Ũguo thamiri citũ Ngai arocicokia muoyo, thamiri citũ Ngai arociriũkia, thamiri citũ Ngai arociĩkĩra hinya, nĩgetha ũgakũra. Na maithori maya nĩ makuma kusimu kana nĩ makuma kwa Ngai ũrĩa watũmbire. Tondũ nĩ maroka magaitĩka makĩgeria gũtega kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Nĩ maroka magaitĩka makĩgeria gũthahia kĩrĩa Ngai witũ atheretie. Bwana asifiwe sana. Na no ngũkena tondũ ona tũkiuma mahoya ma Kawangware, na Ngai amũrathime mũno mũno arĩa twanyitanĩire nao mwena-inĩ wa online, arĩa twanyitanĩire nao live kũrĩa Kawangware, na arĩa twanyitanĩire nao Theophilus TV, Ngai amũrathime. Tũtioimire kũu kũu twĩna Reverend Rachel tũtageretio nĩ maithori ma mũtumia ma kuma kuzimu. Tũtioimire wabici haiya, na mokaga na kiugo kĩa Ngai, mũkamba mũkarorana, no thamiri ĩgakwarĩria ĩgakwĩra haha hatirĩ ũtheri. Bwana asifiwe sana. Mũtego ũkaigwo wa kĩgongona na njĩra ya maithori. Rĩu nawe ũngĩkorwo ũtarĩ mũũgĩ wone maithori macio nĩ maitĩkire mũno wage gũkũrana. Haleluya. Ũmenye maithori maya nĩ makuma kuzimu na moka gũthũkia ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ nĩ kũĩkaine maandĩko-inĩ atumia nĩ aiti maithori na nĩ metĩkĩrĩtio. Caitani rĩu agoka na maithori make ma mbakĩ. Ngai nĩ atũhe roho wa gũkũrana ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũhe roho wa ũmenyo na wa ũtaũku, nĩgetha ũkamenya maya maithori nĩ magũthatia na magũthahia wĩra wa Ngai, nĩ makũninithia kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ makũninithia kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na matithiaga gũitwo ũthamaki-inĩ ũngĩ. Maithori ma mũtumia umĩte kuzimu mokaga gũitwo kĩgongona-inĩ kĩa andũ arĩa mena Ngai, kĩa andũ arĩa maratongorio nĩ Ngai, na kũrĩa kwĩna Roho Mũtheru. Tondũ maithori caitani nĩoĩ ma mũtumia nĩ mathikagĩrĩrio na nĩ metigĩragwo. Amen. Ona ĩtarĩ mũngĩhĩngĩcana na mũthuri waku ona mwĩ nyũmba ũgũthe rũbu rũrũ, akwĩraga we ũramenya tigane hanini, we ũramenya tigane hanini. Bwana asifiwe sana. Tũtioimire kĩgongona-inĩ tũtaharũrũkĩte tũgakora ruo na thĩna na mĩtego mĩingĩ ya caitani. No Ngai nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩake, Ngai nĩ arũagĩrĩra kĩgongona gĩake, Ngai nĩ arũagĩrĩra na agathaitĩra andũ arĩa marĩ ake, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩenda gũ confirm ihoya rĩaku nĩ rĩigue wĩ kĩrĩma-inĩ, ũkĩharũrũka thĩ nĩ ũkoraga moritũ maingĩ mũno, na ũgakora mathĩna maingĩ mũno, na ũgakora kĩgeranio kĩnene mũno, na gĩothe nĩwe gĩkoragwo kĩrũthĩrĩirie. Ũtue cira, ũhĩtie ũtue na ũrimũ, ũgwe kĩgeranio. Watua na ũngai ũkahĩtũka kĩgeranio, caitani agathenga. Bwana asifiwe sana. Na igeranio tũtiagaga ariũ na arĩ ithe witũ, na caitani ndanogaga nĩ gũtũgeria, caitani ndanogaga nĩ gũtũcuka. Hĩ, caitani ĩ njukũ, aitaga nginya mata gũkũ agĩtũcuka, na atũcukaga biũ, na nĩ mũndũrũme. Caitani nĩ mũndũrũme na atũcukaga biũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mũndũ wa njukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ, rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ, menyerera mũno ndũkagwe kĩgeranio kĩa Ngai na ndũkahĩngwo nĩ maithori maya. Ĩraga Ngai agakũhe ngũrani. Ĩrĩ maithori maya maraitwo rĩ, nĩ makuma kuzimu ĩ, Kana nĩ ma kuma kũrĩ Ngai witũ, tondũ mangĩ nĩ maitagwo makĩenda gũgũtega, makĩenda gũtega indo ciaku, ũtonga waku. Bwana asifiwe sana. Makĩenda gũtega ciana ciaku, makĩenda gũtega kĩgongona kĩa Ngai. Ũngĩrigwo na wage kwĩmenya, no ũninithie wĩra wa Ngai raithi. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndarutaga wĩra, na ngĩkorwo ndaingĩrire gĩthaa gĩa thaa 2 na ngiuma. Ndagĩka icio ndoima kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 3. Hagĩũka mũndũ woimĩte Uganda akĩenda ũteithio, na ndiacokaga wabici, ndacokaga o mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩgetha ndĩkĩbange ndĩkĩinũkĩre. Mũndũ ũcio woimĩte Uganda ũteithio ũrĩa endaga warĩ ũteithio mũnyinyi mũno wa ciringi 200. Athianga kũ? Athianga kũ? Andũ othe kambuni ng'ima makiuga kazi kama hiyo sisi hatufanyangi, ngojea pasta hapa, tunakuaga na pasta, yeye ndiye atakusaidia na hiyo pesa. Ngĩrigwo mũno. Ndĩ kũrĩa ndĩ, Ngai witũ akĩministra na njĩra nditũ mũno. Akĩnjĩra wĩ thĩna-inĩ, no nĩ ngũkũruta thĩna-inĩ ũyũ, tondũ andũ othe a kambuni nĩwe morotire na moiga nĩwe wĩna ũteithio wa mũthuri ũyũ, no mũthuri ũyũ ti wa ũthamaki waku na ti wa ũthamaki wanyu, mũtirĩ a njĩra ĩmwe. Na rĩu waga gũteithia mũndũ ũyũ, andũ aya nĩ mekwaga o pastor thĩinĩ waku, nĩ mekwaga ũtungata thĩinĩ waku, na mamũigĩte hau ũthiĩ ũmũte. Nake mũndũ aratinda hau akĩũria pastor hajakuja, nitamgoja tu, najua kama ni mtumishi wa Mungu atanisaidia. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kĩgeranio kĩa andũ atatũ. Gĩthirĩ wa Nding'ũri, mũndũ wa kuma Uganda na kambuni, na kambuni nĩ kwanja nĩ mareterera, na ti mbeca matarĩ andũ aya, no ti ciao ibataranĩtie, nĩ ciakwa ibataranĩtie. Bwana asifiwe sana. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ, na ngĩambĩrĩria kũhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ĩ hena mũgeni waku wĩ haha, anga arenda ũteithio, anga arenda atĩa. Mathaa makuhĩrĩria kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 9 ũguo na nuthu, tondũ matiendaga kũmũtiga hau reception. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maũndũ mothe mekĩkaga mena mũbango. Nyumĩte na gũkũ Lang'ata ngĩmenya nĩ mbara. Nyumĩte na gũkũ Lang'ata, o ndakinya harĩa Amref ngĩnyitwo nĩ speed, ngĩnyitwo nĩ thigari cia speed, na mũtumia ũcio akĩrũra mũno, ũcio wanyitire akĩnjĩra lazima uingie huku, lazima nini nini nini. Na hĩndĩ nĩ gĩthaa gĩa thaa 9 na nuthu, na tondũ twakĩrĩ aingĩ arĩa twanyitĩtwo rĩ, tũgĩkĩingĩrio kũu, ngĩkĩandĩkĩrwo, ngĩrwo anga rĩu nĩ kwambĩrĩria kũhang'a gwetha mbeca cia gũkiuma, anga bũndi ndiũĩ nĩ ndũ, njoke ngĩroka igoti-inĩ. Ngĩkiuga ndirĩ nĩ ngũroka igoti-inĩ niĩ, nĩ kũrĩ monaga mbeca cia hau ũguo rĩu ũkarekererio, ithe ndwakĩnyita na ũkaheo, ndiũĩ kana icio nĩ irĩ rithiti, niĩ ndiarorire, no niĩ ciakwa ikĩaga. Ngiuga nĩ ngaroka igoti-inĩ rũciũ ngarute baĩni. No tũkĩrĩkia rĩ, kwarĩ thaa 11 wabici nĩ ihingirwo. Kuma hau jamu ya Lang'ata gũthiĩ gũkũ ũguo town center rĩ, kũrĩa nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Posta Sacco Plaza rĩ, kamathaa matagĩthirire nĩ 6:30 nĩ jamu. Na rũciũ ningĩ ndĩ igoti-inĩ. Rĩu mũndũ ũmwe nĩwe wokire akĩra mũganda atĩrĩrĩ, hatapatikana kama unataka usaidizi ya pasta kuja kesho saa 3. Kesho hatatoka kwa ofisi. Ndaimono itinogaga. Mũndũ ũyũ rĩ oimĩte Uganda nĩguo aroiga nĩanjetera mũthenya mũgima na aroiga okĩra na mbathi cia rũcinĩ athiĩ arara kũ na akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ nguo iria ararĩ nacio ira ti ciekũroka nacio oka ningĩ smart okũgĩra 200 ũteithio wa pasta kuma harĩ pasta. Bwana asifiwe sana. Na akinya ngĩmũria tondũ tuonanire ngĩmũria mbere ya andũ aingĩ, ulikuwa hapa jana eh? Ulikuwa unanigonja, ulikuwa umevaa mavazi gani? Hapana, nilienda nikapewa nikabadilisha, hata viatu hata socks ukapewa. Na umelala wapi? Nililipiwa hoteli ingine hapa, nilipewa ngĩmwĩra fanya hivi, enda nyumbani haraka sana ama nikumalizie hapa. Akijira, unajua huyo Mungu wako ndiye tunajaribu kujaribu hapa na wewe hupatikani. Mimi sijatoka Uganda. Na watu nitaenda kuambia nimeshindwa na wewe wasinitume tena. Hata nikikuja kwako na shida hutanisaidia. Bwana asifiwe sana. Tukoragwo igeranio-inĩ rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Na nĩ mũndũrũme. Na nĩ mũndũrũme ndarĩ thoni akĩheana mathĩna ona mũtumia taguo. Na rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ oke smart na thuti na tai mũndũ woka gũteithia heo 200 athiĩ yu anga ndondora ngĩũria andũ a wĩra-inĩ kona inyuĩ mũhanaga atĩ kamũtakũranaga ndaimono. Nĩ nĩma nĩ twarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arokĩte haha makĩhingũka maitho. Mwathani arogocwo. Mbara ingĩ tũtingĩhota kũrũa Ngai atatũrũĩrĩire. Mbara ingĩ tũtingĩtoria tũtarũĩrĩirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Korwo ndakinyire mũthenya ũcio immediately, andũ a wĩra-inĩ nĩ mangĩagire Ngai. No Ngai akĩreka nyitwo na ngorwo nĩ ngũroka igoti-inĩ na mũganda ndaranoga etereire 200 onao magĩciria ĩka tũtarĩ ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ nginya mbeca ciaku nĩ ciethagwo nĩ diviners na matirĩ kĩrathimo mangĩrekereria ũtũũro-inĩ waku nginya igũrũ rĩa ciana ciaku nĩ kũma kũmaga. Ũreciria haha nĩ andũ aigana manahothera diviners biacara igathũka. Nĩ andũ aigana manarĩhĩra andũ nyũmba no ũgakoraga maũndũ no gũthũka marathũka. Ndũtige kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. Ndũtige gũitĩra ngũrwe ruru nĩ ĩgũcoka ĩkũgarũrũke ĩkũrĩe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũkũrana atĩa maroho maya? Thĩinĩ waku roho ũrĩa ũragwatha wakorwo nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ gũtigithũkania na maspirit mothe ma diviners. Tondũ nĩ kũmia momagia mĩgũnda ya mũndũ ya mĩthabibũ, nĩ kũmia momagia biacara cia andũ, nĩ kũmia momagia mĩciĩ ya andũ. Na kwanja wanaigua handũ nĩ harĩ kĩwanja handũ hahoyagĩrwo, jiadhari sana. Jiadhari sana. Wanaigua kũndũ nĩ prayer center na teno itũ ĩ njatha-inĩ, jihadhari sana. Nĩ mokaga kwĩhitha kuo na makuonaga makainama. Kwanja ũngĩona maikũrũkia gĩtambaya haha ũguo makũrorere rungu ũguo na maitho ma hwaĩ. Wĩmenyerere ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Wĩ mũthure na wĩ mwamũre na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ndiĩtĩkĩra gĩthahio kana gĩthũkio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na atũhe roho wa ũmenyo na wa ũtaũku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19, reke twambe tũheo rwĩmbo. yothe Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae Tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ Ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku Moimbũrage maathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Anabii me igũrũ metereire aira Arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani Ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga Mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku Moimbũrage maathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira Kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu Na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku Moimbũrage maathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova Nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru Mahoi mambatĩte matoroirie thingu Magocaga Ithe witũ makoiga ameni Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku Moimbũrage maathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira Kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu Na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku Moimbũrage maathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova Nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru Mahoi mambatĩte matoroirie thingu Magocaga Ithe witũ makoiga ameni Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku Moimbũrage maathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku Moimbũrage maathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Haleluya. Ngũrie nĩ gũgaciarwo aira ehokeku. Ta reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 19 na tũthome kamũraini ga 20 nĩgetha tũthome nginya ga 22 ũ understand ũhoro wĩ haha no ũnyite wega no ũgwatĩrie. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka 19 thĩinĩ wa Jeremia 9:19, nĩ gũkorwo mũgambo wa kĩrĩro nĩ ũraiguo na kũu Sayuni ũkiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ tũrĩ anange-ĩ, tũrĩ anange, tũrĩ aconorithie mũno, nĩ ũndũ tũrĩ aingate tũkarutwo bũrũri witũ, ona tũkarutũrũrwo tume matũũra-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona tũkarutũrũrwo tume kĩ matũũra-inĩ maitũ. Ta thikĩrĩria wĩra mũritũ ũrĩa ũhetwo mũtumia kamũraini ga 20. Na no rĩrĩ, ta thikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova inyuĩ atumia aya, na mũreke ndeto cia kanua gake imũtonye matũ. Mũreke ndeto cia kanua ka Jehova imũtonye matũ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria, onao airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Ningĩ inyuĩ atumia othe, o mũtumia arute ũrĩa ũngĩ mũcakayo. Ithuĩ ndũkĩiguire nĩ twarutwo mũcakayo nĩ atumia marĩ bũrũri-inĩ wa USA. Gwatuĩka tũrutwo ũhoro twĩtĩkĩre ithuothe kũrĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩratũma kũrĩrwo nĩ kĩĩ nĩ atumia? Nĩ gũkorwo atĩ gĩkuũ nĩ kĩambatu, gĩkuũ nĩ kĩambatĩrĩru. Ũguo mathaithana ma mũtumia mũthingu, mathaithana ma mũtumia mũhonoki wĩtigĩrĩte Ngai nĩ megũtũma maũndũ macenjie. Na nĩkĩo ngwĩrire mbu ya mũtumia nĩ ĩtũmaga mũndũrũme etigĩre kuoya rũhĩ amũgũthe. Ta rĩu ũngĩtua kũhũra mũtumia waku oime hau nja, na ũmenye kwaragĩria gĩthiaga ngĩti-inĩ, ta nyũmba ici ikoragwo ciĩ gated community, kũndũ kũirige, matũũra marĩa mairigĩre, arũgame nja akwĩre, we gũtha harĩa ũihũragĩra ndũngiuma nja wĩ mũthuri mũũgĩ. Nĩ gũkira na kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Tondũ mbugĩrĩrio ya mũtumia nĩ iguĩkaga mũno, nĩguo ndĩrenda kuga. Mũkayo wa mũtumia nĩ ũiguĩkaga mũno, na o ũguo ũiguĩkaga na ihenya kũrĩ andũ noguo ũkinyagĩrĩra Ngai. Tondũ mũmbĩre wa mũtumia ũrĩa ũmbĩtwo, ombĩtwo wa kũiguĩrĩrwo tha. Bwana asifiwe sana. No arũme aingĩ matikĩmakaga, tondũ na nĩo maiguagĩrwo tha makĩria. Ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kamũnini ga 21, nĩkĩo ndakwa tũthome nginya ga 22. Na ngwĩciria rĩu nĩ wambĩrĩria kũingĩria ũndũ ũcio thĩinĩ waku, na wona kĩrĩa kĩratũmaga atumia aya merwo. Tondũ rĩrĩ, mathĩna marĩa marĩ kuo no maninwo nĩ maithori ma atumia, no maninwo nĩ mathaithana ma atumia. Mũrumagĩra mũndũ nja nĩguo Catherine, na ũkamwĩra ngũtha rĩngĩ, ũkagũthwo ngũtha rĩngĩ, we ngũtha. Hĩndĩ ĩyo ũkiuga ngũtha rĩngĩ wĩ ngĩti-inĩ ĩrĩa nene he cũnja, ũka we we mũndũrũme namba cigana, na ndũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩkĩ aroria mũthuri, ũiguaga gũkĩrwo mũndũrũme ũyũ nĩkĩ aroria mũtumia, nĩkĩ aroria mũtumia ũyũ mũthuri. Haiya, Ngai witũ no mwĩhokeku, hau tũtiĩrutaga. Ũguo Catherine no aigua akiuga arumagĩra mũndũ nja we athiĩte. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Woi. Ithuĩ ona tũtaragwo nĩ Ngai, tũteithagio nĩ Ngai. Mũtumia angĩkwerekeria gaka reke ngwĩre ndũngĩruta. Githĩ ruonire nĩ harĩ minister ũmwe werekeirio kanua no mũtumia ũmwe mũteti akĩhingĩra wabici. Hĩndĩ ĩyo mũnene ũcio nake nĩ athiĩte mũno handũ agakĩra. Akaruma rũrĩrĩ fulani na agacoka akoiga when you rattle a snake. Tũkinyie hau tondũ nĩguo mwendetwo andũ. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Nĩguo Catherine Macharia marumagĩra mũndũ nja. Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Mũtirĩ mũrahonoka no mũrarumbĩra andũ nja. Haya, ta thikĩrĩria ũigue gĩtũmi thĩinĩ wa kamũraini ga 21. Nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩambatu gĩgakinya o ndirica-inĩ. Haha ũnyite mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩambatu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ. Gĩkuũ nĩ kĩambatu gĩgakinya na gĩgakĩra harĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Na nĩ maciaro ma mũtumia maraninwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũthome. Nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩambatu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ, ona gĩgatunya nyũmba citũ cia ũnene, nacio ciana citũ ininĩirwo o nja, onao anake aitũ makaninĩrwo ing'aratua-inĩ. Nĩ ũrabatarania kũrĩra. Atumia mũtiarahũke, mũthaithe Ngai ũyũ wa igũrũ. Ĩ nĩũĩ atumia ti aingĩ me maheni wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ anyinyi mũno. Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwangenia kĩroko. Ũguo mũrumagĩra nja andũ nja nĩgetha mũtikoragwo. Nĩwe ũkĩhetwo wĩra wa rĩrĩ. Nĩwe ũhetwo wĩra wa rĩrĩ wa gũthatia maciara kana maciaro ma mũndũ wa nja gũthatio. Ndikwenda kwamba, ndikwenda wambe gũgwetere ũhoro wa Rakeli, tamba ũtige hani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaũndũ kau ga Catherine nĩ kangenia. Ngai nĩ mwega. Nĩũĩ to tũrĩ arata Ngai rĩ, twaragia ũndũ wa gũteithia ngoro ici na meciria maya, na ũndũ wa gũtũkenia. Nĩũĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũrabatara atĩ wĩkĩre cura ya kazi, ti rĩu ũikarage ũguo. Nĩkĩ gĩthirĩ? Nĩ kũrikĩra. Aca. Ngai witũ nĩ mũcanjamũku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũkeni na nĩ mũtugi. Ta reke ngũcokerera kamũraini ga 21 nĩgetha ũnyite na wone wĩra ũrĩa ũraheo. Sawa sawa. Nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩambatu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ, ona gĩgatonya nyũmba citũ cia ũnene. Ta reke twambe tũtige kũingĩra nyũmba-inĩ cia ũthamaki cia ũnene-ĩ, twambe tũingĩre nyũmba itũ ya table room na nyũmba itũ nene. Nĩũĩ kana nĩũraririkana ũhoro wa nyũmba yanyu nene mwĩ kariko? We ingĩra kũu nyũmba nene-ĩ, tiga nĩ rĩu cianyitithanĩrio, kwarĩ nyũmba nene na nyũmba nyinyi. Ndĩrenda nĩgetha ũnyite. Mwathani arogocwo mũno. Ingĩra kũu nyũmba nene-ĩ, nĩkuo tũhithĩte kĩna na kĩna na kĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamba ũingĩre nyũmba ĩyo yaku nene, nĩ gũkoragwo thayũ. Mwĩrĩgĩte gũikara thĩ tĩmbũrumu-inĩ yaku rĩ na bamĩrĩ yaku mũkahoya. Githĩ ndũrona nĩ kũrĩ maũndũ makuĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo? Mũthuri waku erĩgĩte gũkũrehera ga shopping rĩ, agakwĩra ĩ gaka, reke tũhoe. Kana nĩ akũrehera ũkama, ũngĩona ũkĩrehe ici iria ũtwarĩte na kũu kwa mararanja ngima hatirĩ, nĩcio nyingĩ, nĩ ngũmenya ate we. Ũngĩona ũkĩrehe mĩtu 3 ya ngano gũkũ, kũrĩa ũtwarĩte mĩtu 6, rĩu na mahoya nĩ mekuoneka. Nyũmba ĩyo yambire kũninwo. Nyũmba ĩno andũ matũnganaga makarĩa story makahoya hamwe magĩthiĩ gũkoma rĩ, yambire gũthengio nĩ andũ kũingĩhia mĩhang'o. Tamba ũtige kuma nja ya nyũmba yo nene, wambe ũingĩre tĩmbũrumu-inĩ yaku. Wĩrĩgĩte gũcokanĩrĩra rĩ na ciana ciaku, mũkahoya hamwe na mũthuri waku na mũtumia waku na ciana ciaku. Mwĩrĩgĩte kũgocera Ngai rĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Gwaikirio roho wa kũhurunja ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atumia nĩ inyuĩ mũgũcokia ũhoro ũyũ thĩinĩ wa mĩciĩ, atĩ tondũ gĩkuũ kĩambatĩrĩire gĩgakinya nginya ndirica-inĩ citũ. Na ũhoro ũyũ haha ũmenye tũtingiuma, tondũ hena ũrutani wa mĩthemba mĩingĩ ndĩrenda ũnyite. Thikũ ici andũ metagwo get together magaikara table makĩgayana indo. Na rĩu baba ũrona we to gũkua rĩ, tondũ rĩu rĩ, ta itũndi ici ciana gũkũ Kamae rĩ, nĩ ciikarire mũno itoimĩte. We baba wĩgaĩ tondũ mũthuri mũgĩ nĩ mũgĩ. Nĩguo rĩu gũikaragwo metha-inĩ gũkĩrwo, nĩ mbara ĩkoragwo kuo. Na we mami mũgũnda ũyũ wa ũramati watigĩirwo nĩ cũcũ wana kũrĩa Gĩthũngũri. Mũgũnda ũyũ wa ũramati mami watigĩirwo nĩ cũcũ nĩ kwendwo gũcenjie title deed. Andũ nĩ indo mararĩrĩria metha-inĩ ĩno, nyũmba-inĩ ĩno yo nene. Ndienda twambe tume nja ya nyũmba icio ingĩ cio nene kana cio thamaki, amba ũcoke gwaku mũciĩ wone maũndũ marĩa makuĩte kuo magĩcoka gũkua kũrĩa thamaki-inĩ. Atĩ mami ũroigire nĩ ũkũgaĩra ro ici mũgũnda, githĩ ndahikire? Ndakwĩra no gũgũkua mũndũ agaĩrwo ũcio rĩu akĩona handũ ha gũgĩkua mũndũ rĩ, Loici Ndamaiyũ na Loici Muthoni magakiumwo mũgũnda. Bwana asifiwe. Nĩmo maũndũ marĩa me table room. Ona gũkĩrĩ angĩ marokaga kwao mũciĩ, makora baba wakomete gĩtanda-inĩ, etoro makamũhutia ũguo maigue kana nĩ ahehire, makene. Makahutia mamu wao ũguo maigue kana nĩ ahehire. O mami, ũrĩ oho? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nyũmba-inĩ ĩyo rĩ, yo nene rĩ, ĩno tũgũtua table room ũmũthĩ rĩ, ngwĩraga tũkamba kwĩyarĩria ithuĩ tũtanamba kuma na kũu nja rĩ, twambe tũhunjie Jerusalemu. Tamba ũrore maũndũ marĩa makuĩte, tamba ũrore maũndũ marĩa mathirĩte kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciana cigana cirumĩire aciari ao metha-inĩ ĩyo? Nĩ aciari aigana marumĩire ciana ciao nyũmba-inĩ ĩyo ya metha? Tũmĩtaga nyũmba ya metha, table room. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio matharũrũkanire James Gacece. Nyũmba ĩyo yamakirie andũ, yahũrirwo nĩ Caitani. Atumia mũtirĩre na kĩgi. Ngwatanĩro ĩno yatũmaga mũkimo ũkorwo kuo rĩ, andũ makarĩa kĩenyũ kĩenyũ na ndubia rĩ, na gũgakorwo na thayũ mũingĩ. Nyama cioneka rĩ, andũ mamenanire. Bwana asifiwe sana. Tene nyũmba icio nĩ ciarathimanagĩrwo. Tene aciari ciana itiatindaga ikĩenda gũthiĩ kũhoya kĩrathimo ta rĩu, tiga rĩu nĩ biacara ĩkĩrĩ kuo ya gũthiĩ kũhoya kĩrathimo. Marathimagĩrwo hau na magatherema. Na angĩ ona matiakoragwo nginya na karatũ ka raba ga kũhe mũciari. Ciana ciakwa nĩ ndamũrathima, mũrotherema, mũciare mũiyũre thĩ, mũrothegea, mũtigatũngwo nĩ itu rĩa ũru. Ngai amũrathime, Ngai amũtongorie. Mũroetĩkĩrwo nĩ mahiũ moko-inĩ manyu. No hĩndĩ ĩyo ndũrĩ kĩndũ ũthiĩte nakĩo kũhoya kĩrathimo, tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ kuo. Ũmũthĩ ũyũ kĩracimbwo na thĩ na gũkũ tĩri-inĩ na gĩgetĩrwo arata, ũkai mũndũ arĩ ngawa kĩrathimo. Niĩ ũcio wĩra ndingĩruta. Amen. Thiĩi mũhoe irathimo. Ona gũgĩtuĩka nding'ũri ndakĩrĩ ho na Waithera ndakĩrĩ ho, tokorwo nĩkĩo ndĩroiga ndingĩruta. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Irathimo icio nĩ ciaingĩhire, nĩ ciorire. Nyũmba ĩyo ya metha nĩ yaharaganirio, nyũmba ĩyo ya ũnene nĩ yaharaganirio. Na rĩu rĩ, gĩkuũ nĩ gĩkĩambatĩrĩire gĩgakinya ndirica-inĩ citũ. Mũgwĩka atĩa atumia? Mũgwĩka atĩa athuri? Kĩrathimo nĩ gĩathengire nyũmba-inĩ ĩyo. No menye he gĩtĩ kĩrĩa mũthuri aikaragĩra etiranĩtie ũguo. Na nĩ ũĩ athuri a tene arĩa marĩ atheru mohaga thuti na tai, matiarutaga tai ona makĩrĩa. Na magoti ma cheti nene na kĩrĩa haha. Arĩaga onayo hau. Noguo akoragwo atherete mwĩrĩ, aingĩ wakoraga nĩguo matherete meciria na mĩkĩre ya maũndũ. Ngai nĩ atũteithie. Ũhoro ũyũ no tũkũwarangia na Ngai atũhe ũũgĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Aya, rĩrĩa atumia mendire kũiganana na athuri nĩguo ũndũ ũcio wathirire. We, ta tũhe rwĩmbo Jose, nyambe ndikĩre ũndũ-inĩ ũyũ.